stroke neyo tukwaririria hwaini wa muthenya wa umuthi aikorwo gwe kindu arwaru aige aria matuhuragira cigemaine na pressure ya mwiri cigemaine na pressure ya mutwe cigemaine na maundu mothe wa mbere egutuhurira ni undu wa murimu wa ngoro Dr. Wanyoike wa keri thire ndero pressure kwa iguru fiu wa gatatu ndero ndina wiboid ndiramenya kana ni cancer kana ki then there is number 4 egutuhurira na maundu ma ndagweta higo na ngoro wakana ekuhura ni undu wa pressure shukari the 5th cases shikoragwo ni ngoire don accident hana mahindi the 7th or 6th statistics stroke digushiria per week ni twaga mundu ratira stroke turathire turakora mwena umwe baba ndareigwa auma mugunda ekuri magoro wega then mwena umwe watuika spastic all of a sudden so macio nimo maundu maria twamukagira karibu daktari thegio muno no stroke nike stroke ni kuga atiriri hakiri citina na thakame citina na oxygen ya kuigana hakiri icio hatanagia na oxygen ya kuigana ri cigakua ciakua cikatiga kuruta wira tutikeuria atiri niki kirehaga uhoro ta ucio uhoro ucio urehagwo ni maundu ta matatu mukiha no tuika blocked mukiha wa tuika blocked ri riu hakiri ya ciena hau mbere ya mukiha ucio wa tuika blocked cigakorwo itina oxygen na cigakua iyo tumitaga na githungu ischemic stroke stroke iyo ingi ni mundu norire thakame ni uthira wa guthu hihi tariu andu aria miaka ithiangite ri no wagwa guthu kiongo thakame ya accumulate mwena umwe right kana thakame yathie thiini wa around the brain kana mukiha ni uturikire thakame yathie around the brain ira tumitaga na githungu subarachnoid hemorrhage subarachnoid riri ni thakame ria ithiururukiirie hakiri nayo ni ikoragwo ya hatika muno iyo ya aneurysm okay tonu mukio cio ni ukire atia ni turikire ni ta kuhingurira mai under pressure a high pressure pipe akaga akarira ni undu wa kiogu kiu gutura ni undu wa sudden increase ya pressure iyo ingi ni ogua ati mundu wina high blood pressure tumekiha tunini ri thiini wa tombo ri no kabast agaya na kindu twitaga intracerebral clot yani clot yo thiini wa hakiri ugi imagine uhoro wa mutu wa ngano tucoka turariti uhoro wa mutu ule wa ngano ri atometa intracranial hemorrhage okay o kana intracerebral iyo ni intracerebral to thiini wa ki wa tombo ciothe intracranial so cie thiini wa kiongo ni ta gwikira hindi wekira mutu wa mugate ri kuri andu ha gatagati mekira no wikire tumaguta na kanyamu ga gukara hau thiini iyo niyo tari kurotire gatagati ka mutu wa migate kana wa ngano ukugo icio ithatu ri ni kuri yo stroke ni kuri yo tumitaga iyo ya kura thiini wa kiogo iyo ya aneurysm tumitaga subarachnoid ni kuri yo kana hemorrhagic stroke hemorrhagic ni kuga ni ya kura thakame those two types na hivyo yes na hiyo ya ischemic icio nicio iria stroke iria cioikaine thiini wake wathi right yes no riu hemorrhagic hagakorwo ni hari yo ya aneurysm na hiyo ya intracerebral ino ya tombo thiini na hivyo ri niguo
riu tunguka kuga atiriri ta ino ya aneurysm ino ya aneurysm ni gukorwo egine mundu na weakness thiini wa mukiha-ini ucio gaikara ugitindikagwo oria mundu arakura na pressure ikaform balloon yakinya handu igaturika yaturika igakirehe thina ucio wake iyo turaiga thakame ya subarachnoid ya hemorrhagic stroke iria ingi ya thiini wa hakiri ni agikorwo wina high blood pressure either ndui kana ni nyuaga dawa ni ngiuthi gatigi ni irito winayo no ndunyuaga dawa uria wagirirwo riu igathi gakinya handu gikatia igaturikia mukiha and then ino ingi ya gikatia iria ya ischemic nayo rĩngĩ no ũkorwo wĩna clot thĩinĩ wa mĩkiha either magũrũ kana thĩinĩ wa ngoro ciana iria cina mũrimũ wa ngoro no cigĩe nayo ya ischemic stroke mũndũ ũranyua wĩna DVT nĩ thakame ĩrĩa ĩkoragwo ĩkorotete gũkũ magũrũ-inĩ no agĩe na mũrimũ ũcio wa gũkorwo ena ischemic stroke clot ĩyo ĩgathiĩ ĩkablock thĩinĩ wa kĩongo mũndũ hihi wĩna an infection thakame ĩkamata kana andũ mena kĩndũ twĩtaga cholesterol high cholesterol levels nĩ mathiaga makagĩa na maguta thĩinĩ wa mĩkiha ĩno ya ngingo ĩrĩa ĩtwarĩte thakame thĩinĩ wa kĩongo kanyamu kau gagĩthiĩ kaflake kamwe kaumeri ka giveaway agathiĩ o thĩinĩ wa mĩkiha ya hakiri ĩkatia ĩkablock no prevent stroke. It is preventable. It is preventable in most maita maingĩ angĩkorwo nĩ ũreka exercise nĩ ũrarora kĩrĩa ũrarĩa nĩ ũranyua ndawa cia pressure akorwo wĩnayo nĩ ũranyua ndawa cia cukari akorwo wĩna mũrimũ wa cukari nĩ ũkũrigĩrĩria maũndũ maingĩ ĩrĩa ũtangĩhota kũrigĩrĩria mũno rĩ nĩ ĩrĩa aneurysm ũndũ wa aneurysm ĩrehagwo nĩ ũndũ wa kamũhuka gwĩka atĩa kũimba na ũrĩa ũrakũra agathiaga gĩtindĩkwo no angĩkorwo pressure yaku nĩ ũramĩregulate ĩyo gũthiĩ na ihenya nĩgetha ĩkabasi rĩ nĩ ũkũrigĩrĩria kũrĩ andũ maikaraga maica mao magakua mena aneurysm no magakua nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ no ti aneurysm ya moraga mekoragwo nĩ aneurysm hii tarĩngĩ if it's treated kana ikĩrĩtwo clip kana tu ikio tu rĩngĩ ona andũ matiũĩ no rĩu andũ arĩa mekagwo no yũke postmortem ukore mũndũ ũcio ararĩ na aneurysm no tiyo ya mũraga rĩngĩ nĩ infection ya mũthemba mũna no tondũ blood pressure yao ĩrakoretwo ĩ njega rĩ matirakoragwo mena maũndũ marĩkũ ta macio ũguo cholesterol rĩu ta rĩu nĩ ũndũ wa mĩrĩre itũ ndũkĩũĩ ũrĩa rĩngĩ tũkĩrĩa gacoma ciĩna maguta na gacohi and then na tũkarega kũruta wĩra wa exercise kana twakama iria rũcinĩ rĩ tugatherũkia tugekĩra tumacani ũkanyua karia kamata gacai kamata na kau gakoragwo na maguta maingĩ mũno macio na nĩguo kendetwo rĩu mũgĩkũyũ atĩ kũheo gacai kau nĩ gĩtĩo tondũ gatinacambicĩrwo exactly na rĩngĩ after that ndũrĩ na mawĩra maingĩ rĩu koguo ũkagĩa na cholesterol thĩinĩ wa mwĩrĩ na ĩtagwo low density cholesterol ĩyo ya mĩkiha ĩno ya ngingo rĩ ũngĩthiĩ ũhingũre rĩ ndiũĩ kana nĩ ũrahingũra mũberethi wa kitchen ũkona ũkoragwo na gĩko kĩu hau thĩinĩ nĩguo ĩkoragwo ĩhana na rĩu that ĩyo nĩ thiaga ĩgatuĩka ĩgathiĩ thĩinĩ wa kĩongo angĩkorwo na blood clot thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ thiaga ĩkahĩtũka kaingĩra thĩinĩ wa ngoro ĩkapampo ĩgathiĩ mĩkiha-inĩ ya kĩongo na tondũ mĩkiha ya kĩongo nĩ mĩnini gũkĩra ĩna gũkũ kĩanda rĩ ĩgathiĩ igathinga kamũkio gĩa nayo ya ischemic stroke na iga rĩu koguo ndoiga nĩ preventable tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo if nĩ ũreka exercise na tũrĩkomendaga andũ makawokaga ta kilomita 2 o mũthenya na ũgakorwo
ndũrĩ overweight. Yes. Ũgathiĩ thibitarĩ ũgathiĩ ũgathimirwo kĩndũ ta cholesterol na cukari. Akorwo wĩna high blood pressure ũkanyuaga ndawa. Okay? Angĩkorwo ũngĩthiĩ kũndũ ta Europe kana kũrĩa kũngĩ-rĩ, ũthiĩ supermarket-rĩ, nĩ ũgũkora iria rĩkoragwo na whole milk, na nĩ ũgũkora iria rĩrutĩtwo maguta. Kwĩ grade ithatũ iria ciendagio. Na nĩ ũgũkora very low fat milk. Nĩ koragwo na the whole milk, low fat milk na very low fat milk. Rĩu kuguo na nĩ ũndũ wa cholesterol ĩyo. Naigua rĩu. Kuguo ũkorwo atĩ gũkũ no twĩrigĩrĩrie na kwaga kunyua iria rĩrĩa rĩna kĩrimũ. Ũkarĩcamũra maita maigana ũna kũnyua nda iria. Kana ũgakinyua cai, wĩtagwo cai wa macakaya. Kacai kararu. Mbali sana. Nĩ ũndũ wa kũreduce cholesterol. Na nĩ ũkaga kinya ta rĩu kũrĩ andũ arĩa marĩaga, nĩ tũrĩithagia ngũkũ. Ngũkũ na amenya cholesterol ya ngũkũ ona ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ. Kuguo nĩ wega ona tũkĩrĩa indo icio-rĩ na tũgeka exercise nĩgetha tũka-reduce level cia cholesterol. Kana ũgatiga gũkĩnyua iria oro rĩmwe. Ũngĩthiĩ wĩrwo cholesterol yaku ĩ igũrũ mũno-rĩ, rwambe ũnyue turungi thikũ cigana ũna. Nĩgetha cholesterol yũke yũke thĩ na wĩke exercise. Naigua rĩu. Angĩkorwo wĩna mũrimũ wa cukari, ũkanyua na kũringana ũrĩa wagĩrĩirwo, tondũ cukari naguo wa mata-rĩ, thakame ya mata nĩ thiaga ĩga slow down. Thakame ũrĩa ĩrathiĩ-rĩ ĩgakorwo ĩga slow down. Ya slow down na ndũreka exercise, you are not active, ĩka form tũgathinga mũkiho ũcio ũkagĩa na ischemic stroke. Akorwo he kĩndũ njiguĩte over and over, repeatedly kana risk factor ya gũkorwo nĩ ĩrarehe stroke mũno nĩ high blood pressure. Wacoka gweta point ĩngĩ njega mũno weka wega, tondũ aciari aitũ manyuaga tũtawa twa pressure ũmũthĩ, rũciũ akaigua ndĩraigua ũru, ndekũrũmĩrĩria, ũgacoka after 1 week mwĩ mathiko ũkaigua mũndũ ũmwe wa family uga atĩrĩrĩ, ona tũrakoretwo twamwĩra atĩrĩrĩ acokererie ndawa ciake cia pressure, no aratigithiria thikũ cigana ũna. So that's another case ngoretwo ngĩigua mũno makĩria ya ũhoro wĩgiĩ ũrehi wa high blood wa stroke kumana na kwaga kunyua ndawa kũrũmĩrĩria wega cia pressure na mũrimũ wa high blood pressure. How about that in connective to stroke? They are the wabui high blood pressure nĩyo ĩkoragwo ĩ namba ĩmwe risk factor ya kũgĩa na stroke. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na yakorwo ĩ igũrũ biũ-rĩ, you are pumping high. Tũmĩkiha tũrĩa tũrĩ weak, tũrĩa tũtarĩ na hinya-rĩ, tũkaremwo nĩ kũ-withstand pressure ĩyo, tũgatũrĩka ũkagĩa na na blood clot. The same hĩndĩ ĩyo ĩ igũrũ, ũngĩkorwo na aneurysm, handũ harĩa karũthingo kũrĩa kamũbira kau aneurysm karĩ weak, hau nĩho ĩtũrĩkagĩra. Tondũ nĩ harĩ na a sustained hena pressure thĩinĩ wa mĩkiha which is sustained. Now, ũngĩcoka ũkorwo nĩ ũrĩ na mũrimũ wa cukari, nĩ ũrĩ mũrimũ wa ũgathũkia higo, nĩ ũrĩ na mũrimũ wa higo for example, ũngĩkorwo nĩ ũnyuaga thigara, mũndũ nĩ anyuaga thigara, angĩkorwo nĩ ũrathiĩ ũgakĩnyua gacohi mũno, ũgakorwo na maĩ maingĩ, volume ũgakorwo ĩ nyingĩ, na angĩkorwo na high blood pressure nayo ĩgeka atĩa, ĩgatũma pressure thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩkorwo ĩ nyingĩ, na nĩkĩo wonaga ta rĩu na andũ aingĩ maragĩa na stroke, andũ arĩa young nĩ andũ arĩa mararuta wĩra, andũ marĩ economically productive. Ti ũrĩa tũigaga atĩ nĩ andũ akũrũ magĩaga na stroke, especially ĩno ya aneurysm-rĩ na high blood pressure nĩ ranyita andũ anini mũno thikũ ici, tondũ wa mĩcenjeria ya mĩikarĩre, lifestyle changes. Naigua rĩu. Kuguo nĩ wega kũragwo high blood pressure, na gũtirĩ mũndũ high blood pressure tanyitaga. Kũrĩ mĩrimũ ĩtũmaga andũ magĩe na high blood pressure na mũndũ atekwenda. Kũrĩ high blood pressure ĩkoragwo ĩ inherited, ĩtagwo familial. Harĩ blood pressure yũkaga nĩ ũndũ wa mũrimũ wa thyroid, kana kanyamũ kangĩ getagwo
nyamå ä tagwo pheochromocytoma. Nona no atuthomithia tondu ithuĩ tuthomithagio pressure no pressure. We've never gone into details kumenya atĩ nĩ kũrĩ types of high blood pressure. Kana indo iria cicirehaga nĩkĩo ũiguaga mũndũ angĩkorwo pressure yaku to pressure ĩhĩthi ũrorwo nĩ kĩĩ gĩtũmi kĩratũma kĩ pressure yũke. Rĩngĩ angĩkorwo higo ciraruta wĩra pressure nĩ gwĩka atĩa, na rĩngĩ wa maũndũ macio mathondekwo nĩ ũkuona pressure nĩ yagĩrĩra. So koguo to pressure tu. Okay, good. Na nĩ tũgũka gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩ tũgũka. Dr. Nyuike hĩndĩ ciothe gũka gũtũthomithia ũhoro wĩgiĩ stroke nĩ twĩraga ũhoro wa FAST. FAST nĩho tũgũka. Hihi ta rĩngĩ nĩ ũramenya atĩ ũhoro wa stroke marĩgĩtarĩ na tondũ Dr. Nyuike hana neurosurgeon nĩ egũtwĩra ma ĩtreatagwo ta an emergency. Na nĩkĩ gĩgũtũma hihi ta rĩngĩ treatwo as an emergency nĩ tũiguaga mũgĩtwĩra atĩ tũngĩteng'era within 24-48 hours no tũhote kũrigĩrĩria maũndũ nĩ tũgũka. Reke tuke tutherere hamwe nawe horo uguo wewe na ciuria no gode na ciuria na ni ngwenda guthoma na ndikwenda gutigana thutha tucokanirie hamwe thiini wa gicunji gia keri ndugathi haraya. Rugano rugutuma urire no theke Marenge wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwita kunyo godo no najiteta oyo no kai gatinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Ni kanya kaiyũire mwaki Haya wa mabebei kana nĩ wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondu kwĩonera no anga kĩrĩ kwĩrwo. Itanra na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Huanza na chakula bora. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega. Ugienda mugunda utari na cira ukakwa Mawega. Ugienda mugunda wina ready title deed ni mawega. Ugienda handu ukoroka gwa karucio Ni mawega. handu ene security na thukuru Ni mawega. Kanitha na thibitari ni mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu Tũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ukira wina muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na nditigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igukonie we Kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya wigwa kumuci kuma uteti public participation yagirwo ni gwikwo mbere ungirora arutani ri gutire thirikari iri yandika arutani aingi kuma independent family micie iragwo ni gikwo ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika ino ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kurutwo rutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku maume giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano naguo
naguo nĩ ihinda rĩkũranĩire wega rĩa kũrora marĩa marĩ thĩinĩ wa mĩthako. Aria cia karate tũmenya ararĩrĩria ũhoro wa mũthako ũrĩkũ, tutikone taekwondo thĩinĩ wa karate ĩrĩa araria, na tutikone judo thĩinĩ wa mũthako. Inooro rũcinĩ o mũthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Tuna Dr. Wanyoike neurosurgeon na nĩngwĩraga kaingĩ neurosurgeon tioneki. Rĩrĩa tuona Dr. Wanyoike tũmũmenyagĩrĩra ta itumbĩ tondũ tũtiraga ithako rĩa gũkorwo atĩ akiuga ndaronekana. Na Dr. Wanyoike ũtige kũra mũno, ndũngĩonekanaga maita merĩ wiki kana maita merĩ mweri? Wabudi kana ndakwĩrire ndacokire cukuru. Ngoro atwĩrĩte ni njiguire na ngeci. Kuguo mathaa maingĩ nĩngoragwo ngĩthoma, nĩkĩo rĩngĩ marĩa itararuta wĩra wa neurosurgery ngoragwo ngĩthoma rĩu, kuguo no nĩmegũthira ica ikuhĩ. Ũrathomera cukuru kũ? Nĩndĩrĩũka twarie macio. Na ũnjĩrie BSR nĩ ũrenda mũtuĩke ya training institute? Very soon. Uguo nĩguo tũrenda. Very soon. We are a level 5 hospital. So level 5 twina ndagĩtarĩ rĩu cio, we have medical officers arĩa marenda gũtuĩka neurosurgeon, na nĩtũkoragwo na students maroka mentorship, even nurses. So nĩtũraruta wĩra witũ wa gũkorwo tũrĩ level 5 na nĩtũgĩkaga na research. No rĩu nĩtũkwenda gũthiĩ handũ hau hangĩ nĩgetha tuone marũa ma gwĩka training kuma gwĩ thirikari, ĩtagwo accreditation, harĩ maũndũ mekagwo nĩgĩkĩho marũa macio. Congratulations. Hey, congratulations tondũ sorry nĩndĩrenda kũria kĩũria personal hanini. Nĩ kũrĩ kana gaku karĩ gĩtarĩ kana gũtirĩ kendire gũtuĩka ndandi tondũ? Yes, my firstborn is a doctor, yes. What? Na mũtumia wake, they are both doctors. Rĩu koguo BSR ndĩgũthirĩra hau? That's what we pray for. Na andũ akũmĩtwarithia na mbere. That's what we pray for. Wow. Wow. Thank you. Nĩ kũmenta nginya mwana. So etagwo Dr. who? Dr. Your son is Dr.? Tiwe Wanyoike. Rĩu nĩwe Wanyoike. So rĩu nĩtũhĩtagia gwĩta Dr. Wanyoike? Kĩhũthagĩra surname. Rĩu eĩtaga Kamau. Eric. Okay, na ndigũthiĩ mũno nĩ ũguo nĩtwarĩkia ndagĩtarĩ. So tũcoke harĩ stroke na tũkũthiaga kwaria harĩ ũhoro wĩgiĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũconsider stroke as an emergency disease, and also haha twaragia ũhoro wa FAST. Nega mũno Wambui na mũthikĩrĩria. Stroke tuga nĩ emergency yagĩrĩirwo nĩ gũtreatwo kana kũĩgwo ũrĩa mũndũ akoragwo na cardiac stroke. Harĩ no waria ũhoro wa rĩrĩ cerebral stroke kana cerebral vascular nĩyo ĩrĩa stroke ya mũtwe, na ĩkoragwo na cardiac stroke. Na maũndũ maya rĩu classification ĩno nĩ ĩcenjetie. Tene twaragia ũhoro wa stroke peke yake, no rĩu nĩ ona WHO nĩ kũrĩ classification ya cardiac stroke na cerebral stroke. Maigua rĩu? Yes. Stroke nĩ emergency tondũ wa rĩrĩ. Ischemic stroke ĩrĩa ĩratũma nĩ ũndũ wa gaclot ge thĩinĩ wa hakiri rĩ, ũngĩthiĩ thibitarĩ within 4.5 hours na woneke harĩa karĩ gaclot kau rĩ, either ukahe ndawa ya kukamelt, maigua rĩu, kana akorwo gatina melt kahĩndĩ ĩyo rĩ, ũkarute wĩkĩre kawaya thiĩ ũkarute, and you restore the blood. Ũkona mũndũ ũgũkaga atekwaria na no amũhe ndawa ĩyo. Ndawa ĩyo wamũhe rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ araria na nĩ aragũka kũu. Rĩu ona relatives magĩũka mũthenya ũngĩ makarigwo atĩrĩ nĩ kĩama kĩrĩkũ mũringire, because mũrwaru ũcio nĩokire in good time na mwamũhe ndawa ĩyo ĩka
twekia kroti gathingura mukihoriko ucio na warema ri ukaruta etagwo mechanical extraction. Mechanical extraction. Moro ucio agacoka agacoka kawaida. No ungikiria icio mathaa macio 4.5 hours. Ndungika maundu macio. Riu no heanire dawa ya taru ni tuheaga high doses of aspirin in the hope ati riu ni guthie itweketie na au weko physiotherapy ri you recover. Nikio iri an emergency. Haya iri gya aneurysm ya turikari twaragio horo wa the golden hour. Ungimiss that golden hour riu hakiri cikaambiria kuiba. Unginyita murwaru ena aneurysm early enough, the brain is hakiri ti nyibu, koguo no gwika operation ri ni outcome ni njega gukira murwaru urire aikara thiku 2-3 oka hindi hakiri ni nyibu ringi in coma. Outcome ndikoragwo njega gukira ya mundu ukire wa muthondeka hakiri na biria gwika atia kuiba. Maigo riu ikio iri emergency. Na ni tugeragia guthomithia ona andu ona mashinani ati murwaru wina agikono areherwo murwaru ari ina koma ni noero ni abire kurira ati ni undu wa kiongo mutikae kumwikira haria stretcher-ini ati ateire kwandikirwo kadi ateire ndagitari amuone kana clinical officer. Mabũrũri maria makoragwo mathiĩte na mbere ri na turikinya hau ri murwaru wina stroke twagĩrĩirwo no kuina 1 hour kuma amwe amuci kinya intervention. Yes, it should be less than 1 hour. Agikinya thibitari ende akinya thibitari nigetha agi gutwarwo mbica na tuike na intervention ikono korwo i have now maundu makiruta ira wega. Kwi mabũrũri mathiĩte na mbere ati makorwo na a mobile CT scan ambulance ati akoni murwaru wina suspected stroke kabifanyi ambulance ire ratumwo ri ina CT scan ekirwo ambulance kuhurwo CT scan agikinya kinya atari ni maramenya ni aneurysm kuo ni mamwetereire nigetha iki atia ithondekwo ni turikinya hau. Aiga so nginya kwaga technology ni kudileaga mithondekere kwaga technology kwaga equipment riu ni tugerera icajiro dia heana uhoro wa Murang'a tondu ni maratunie membere they are ahead truly, truth be told kangata fatie na tumore haha na kana eterwo governors amere what is doing right. Yes, agikorwo murwaru ena aneurysm ga icajiro ri na Murang'a thibitari matingihota gwika angiogram. That is na mena neurosurgeons how not to make it x ati magwa kirathi todo specialists aya wena ori no agio no kumaheke ko my empower ati murwaru ucio wena aneurysm ga icajiro daroka Murang'a acoke atumwo Nairobi akahurwo angiogram acoke Murang'a na wena specialists hau. Aigo ri yes koguo uguo niguo ndurigo horo wa gukorwo uratorwo na thibitari ni cikrasiwagwo ni kuri level 1 stroke center, level 2 and advanced. Koguo centers icio ri health center ni yagwo no ku level 1 no thibitari ya county ya Faro yagwo no kuona all those facilities. Aigo aigo avi tuhamwe riu we tucoke tukihorwa how do you recognize ati murwaru wako ena stroke. But Dr. before we go to how kumenya orore signs and symptoms tushoke ha hari golden hour if you don't mind. Yes.
golden hour Yes. tutaririe andu itu atiri tondu ungenagia ni hotaga kuikara level dikana ni guikara na mathina mugeithie muno aria maria hau tutiko kia mumbi ageithike sana so level yo ya kuhota gutariria andu itu gucirona niyo itumite ngai atue muno na tabarire ino because mundu cio naraigua he maritwa njigua kure ndirahota kumaira but now they on my level golden hour ino ya ugari wauga ukwenda tutengerie murwaru within 1 hour thibitari no muhote ku reverse Doigaterere. Yes. Murwaru ucio wina stroke, iyo ischemic stroke. Arora hwaini ri, angikorwo ni igani ndiraigua ta ndaganda mwena uyu. Mutikoigereke tweterere ho rucini. Ciri ngari, mutware thibitari. Na mutware thibitari ikuhota kumenya murwaru ena ki? Ena stroke. Maigue. Agithi thibitari te ona heo cindano ĩyo ya gũtekũra kroti ĩyo rĩ ahũrwo mbica ya scan na yoneke kweli acoke aheo ndawa ya gũtwĩkĩra scan ĩyo heagwo within 4.5 hours tondũ after that ũngĩmĩhe rĩ nĩ ũkura thakame mũrwaru nĩ ekura thakame ũgĩe na complications ingĩ but within 4.5 hours ya ischemic stroke. That is na hideo after that ni kuhota ona ku intervene before umurwaru we thibitari na no ahea na ndawa yori before 16 hours ri ni kuhota wika mechanical extraction ya koroti yo na ko thibitari ria amba guthie ni aheo yo ya ndawa ri no neoneka dana improve ri ni mukuhota gukorwo mucarĩtie thibitari ria egwikirwo ke operation ya kuruta the corot na murwaru ucio acoke normal. So 4.5 hours for ischemic stroke. Ni kinya tuko tukirora na tukiaria uhoro wa golden hour. Ni ati murwaru ucio wa mukinyia thibitari within that 1 hour. Nigetha maundu macio mangi mahanikire ke thibitari. Aigua. Thibitari. Uria wina aneurysm le uria ubreedre ni undu wa aneurysm ona kenda ka kuiguo ati twambe tumutware Aisha Njiro tumutware Murang'a coke tumutware Bisha it's a long process na nigetha na nikio ndoiga ati tukimprove uhoro wa healthcare nitwagirwo tarau andu a Central Region kana Rift Valley mugi ati thibitari no itu niyo ina kila kitu niyo speciality ati murwaru ni kuhota kulifao to that hospital within the shortest time possible tondu services icio ciku handu ha every county kugeria gukorwo ati niyo mena ki mena indo ciothe tondu ti possible it's not possible healthcare igoro yes na igoro so that good hour is very important murwaru nigetha eke atia ateithike so we had ne wana twira mbere horo wa 48 hours and 24 hours ya stroke does it mean tuthiete tukireduce kana twiha no digucia ni ndakwirite horo wa 48 hours kana 48 hours korwo ni murimu ungi no ya ischemic stroke it is 4.5 hours 4.5 hours aigua ri this golden hour for emergencies 1 hour it's a golden hour neo wena time ya gukorwo ati ni ukuhota gwika maundu mate gukorwo mena complications ino kwaza daigo kimeta ke mechanical extraction niyo ni guthia up to about 16 hours yes no rihede murwaru ne gukorwo ni ahetwo ndawa ya guthingura yes ikoneka ndi aruta wira wega ahura mbica ukona harehe na clot can decide even within those 4 hours to no ahura no na clot iyo ri na wina facility cia kumiruta ri ukamiruta ro rimwe handu akwamba kuheana ke ndawa iyo no the recommended ni atiriri tuona wina ischemic stroke na tuona haria thinori ukamba ukaheo ndawa iyo angikorwo ni gukorwo ni rarifayo handu hangiri ndawa iyo ni raruta wira ona ugikinya kundu kungiri ringi ni hahingukire yes tondu
undu uria wina bata muno ri ni murwaru agikorwo kwaragia agikorwo yuma na weakness mwena umwe ri aberie gwika atia kurikava. Okay, good. Na tuoka thina wa gicunjĩ gĩa gatatu macio ni mutukurora murwaru wa stroke he ndariri cia mbere iria turagwo onset ukwambiriria kuona cie gatagataini uguo kana ona korwo ni cithiete muno ni maundu turiko tungikwa ati murwaru uyu twina hatika ya ni tuthomire risk kana maundu maria magikira murwaru hatikaini ya kurwara uhoro wigi stroke but dariri iria ngionania ati ena stroke ni iriku mirigitire hana ati ona kuri mwe Dr. Nyuike ni ahutitie wina kiuria kigamaine no uhoro wigi stroke 22488 nkionaga na beno ndithamaga haha ni tondu ni turamenya ni ukuria kiuria giaku ni kuworo kaundu uguo ni gukwira atiriri TV tutuika ni tukuhete ginya uge waku nigetha ukahota gutwariria tugucoka gicunjĩ-inĩ gĩa gatatu rore utiga guthi hanene nigetha ndukahĩtũkwo ni uhoro. Goshai mwathani ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *278#. Mamwe ma maria tukuhaririirie inoro hwaini ateti aria mabangite guthamira kiama-ini kia UDA ndagika-ini cia muthia kurutirwo mukana. Kongai agire gutewa niki nikenda andu mambirie kurithira andu nyombare yake. Atongoria ndini gukirira tharikira ya etikia nditimurano-ini cia uteti kanitha-ini wa witima uthaya. Farmers who are keeping maize to bring maize to us in the next 30 days. Thirikari kuhe arimi a mbembe thikũ 30 gukorwo mendeirie thirikari mbembe mbere ya ititie ingi nja. The drought situation is worsening due to the poor performance of the OND rains. Na arathia riera kuga ng'aragu no irace mabũrũri-inĩ. Wabere no muhaka withomithie ta murimi umenye how to take care ya njui ciaku. So nigetha brooding iyo ndugakorwo urategemera mundu wa wira. Ngũkũ ko very delicate muno broiler. Ndũngĩmĩrĩithia kiududo. Konokora arĩmi aingĩ nĩ manegeta ũhoro wa na mtaaramu to avoid cost ya kũmũrĩha. No ndaramenya mtaaramu ũcio ena thanda ya kuona rĩrĩ nĩkĩ ũtarona we. Mũrimũ ũrĩa mũnene muno wa ngũkũ na hatari ĩrĩa nene muno kĩaga-inĩ kĩa ngũkũ nĩ ammonia. Atumia nio ituge itemi riao ritingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o muthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Gicunjĩ gĩa gatatu na Dr. Nyuike ni Rosajo na koragwo kure BSR guririkania harĩa ĩretagwo Brain and Spine Rehabilitation niguo na harĩa
kihunguro kia Ruiru, bypass ya Ruiru. Utanakinya bypass ya Roi, the bigger Eastern bypass hau gatagati-ini ga hau hetagwo Kamakis, na niho ena thibitari hau ni uguthii umione kuringana na mwena umite wana kuria wi right na umite mwena wana guku kungi wi left, so ni ukuhota kumiona no hote guteithika. Hwaini turaria uhoro wigi murimu wa stroke, ni twaririirie maundu maria mangikira mundu hatika-ini, ni twaririirie mithemba ona nginya irehi na maundu ta macio, na riu gutugukinyite haria riri tungihota kumenya mundu ena murimu wa stroke na dagitari still no tukurora horo wa fast na nigetha tote ningi kurigita. Macio ni maundu maria matatu tutigitie. Thegi muno Wambui na muthikiriria angikorwo tuikarite nawe Wambui na hihi ni danyitika ni stroke ri ukimenya atia ukindeithia atia iyo turaria uhoro wa good an hour kana iyo turaria uhoro wa 4.5 hours ukindeithia atia riu hari maundu matano guturora na tuma he ciugo tugaga riria tuga na be fast be a boy ni akuga ati ni horo wa balance angikorwo tuma nayo Wambui ndarugama one ndambiria gutuguga ri kana mundu ni okire no ni tuna ni aratuguga no ndoima kunywa njohi tuona twina suspicion angikorwo maitho make ni marambiria kuona marundu kana nduma niyo ya E is for eyes then iyo etagwo tondu thakame ria ni posterior tumitaga posterior circulation stroke ya mikiha ria iheaga thakame na guku thutha so ne concern to na balance no horo wa maitho kuona then F be fast F for fast F ne akuga atiriri if the face F is for the face agikorwo thio no mundu nuona no ina mamwena omwe umenye ni stroke A ni guoko the arm or the leg agikorwo guoko ni kwagwa that is the arm kiratu muno monele muno guthiiri kana kiratu ni kioima kana kuguru ni kwambiria gutirathiri yani ni agia na weakness ya mwena omwe umenye niki ni stroke roka S ikoragwo ikiuga uhoro wa speech uguo turaria nayo Wambui ingiambiria kwaria ta mundu waheo taska ciganona uguo rurimi rwakwa ni rwaritwa all of a sudden na EBL maturehere mbeca tutingimugathiriria tuguka njaru tuhuthirite dagitari yuma turehere mbeca na ni turonire ni marathondekire profit so rehe ikanyamu umenye atiriri ni saini yake ya stroke twari uhoro wa NT iyo ya mwisho it is the time ino turari uhoro wa wayo the time ria ukuoya ukuria munoru na stroke uhure thimu ya kwa emergency line ukirie munoru ucio thibitari kundu egutangikirwo mekwari ati to thibitari ni thibitari kundu gwikate egutangikirwo horo wa stroke tondu ona no science issue so be fast nejiraga rwaru twire ona thikiria tumere atiriri ukandika kiugo kiu be fast haria kuria gwaku be fast kinya ciana igakorwo cikimenya horo wa be fast balance balance the eyes call mudna ega F is the face ati mweno mwa uthio no ekate no agwa A ni guoko arm or the leg S ni horo wa speech and the time it takes to take you to hospital a hospital ogikate ogithondekwo iyo nio the most important na uhoro cio ni rumagirwo to ku wiki theothe uhoro wa be fast kuri kumahagirwo uhoro wa fast but be fast ni koragwo itorora ki maundu macio mothe
na njoke njuge atiriri ona kundu ta America ri kuregwa kuri maundu mamwe kwi kundu kuma mundu ati ni waganda gatuthuguthugwe kinya rucio kinya maundu mekire ati mahitanire mundu ni acereirwo so kugo nikyo and then ari muthikiriria ni wega kumenya kwanyu ri ni namba iriku cia emergency utuku ungikorwo wina emergency ri no ugwita ukundu kuma tuga atiriri menya namba ya cibu niguo tondu cibu no government representative Shifu niwe master no igwa tari na tabarira guko inoreta go Shifu niwe master Shifu niwe jaji meaning the chief is everything so vital yes kuma mzee kijiji yes Shifu ucio kumenya atiriri county yanyu ri ni koragwo na emergency number na ngira kwina maita maingi ni kuri ambulance itari harihu nawe yes ungihota atia gwitia ambulance iyo ucio kutuge tene tuiga NHIF itana kuari ni ari hagira andu ambulance SHA onako ina uhoro wa emergencies yatuika fully activated ni gukorwo igikita for those emergency service ati ni gukurihira ambulance treatment ya bere ya emergency ni gikatia no tukiriona akiriona ke ndirakinya hau ndirambiriria hau no ngugiciria kuringana uria president iraugire ni gukiambiriria gwikatia kurihira andu gukirihira andu na gutiko makane kuria mundu eguthi na tukuhoya uguo muno ati ni kuruta ira ke uguo aroigire tondu bethe kuguo andu aria mara implement makorwo ni maekatia ni mara to siasa mafuatirire tondu the point yo ndagitari wanyu ke ni gwenda gugusupport gwikirire uritu watirire like taru the former NHF ni rari na restriction ati no muhaka gawe yandikithie taru he kundu ragweta muno gaicajiro kana yandikithie kwa mikangima but you see Dr. Anyuke no tukorwo twithiete Kisumu does it mean mundu arwarira hau no muhaka ndeterera thie outpatient kangima no so I think if they can implement share korwo ati anywhere is your emergency place na gutire thibitari utangingira nayo no cio niguo uhoro uria mwega wa SHA ati ona angikorwo ndurarihaga ri no warwara uthii wambe urihe certain amount tutuike registered ni gwikatia no kurihirwo kuwe na maundu mega na gukorwo ati for emergencies kuringana uria yandikitwo ri utiri handu tangithondekerwo na igwe ri implementation ne etikita ke etikita time koguo uhoro wa universal tondu SHA ira depend na kindu tutaga UHC universal health coverage ati gutire murwaru wagirwo no gukora guthondekwo angikorwo ni rabatara ke medical assistance kana medical emergency na nikio ona SHA ino uhoro ucio wa emergency services na uhoro ucio wa chronic diseases aigole ngiruta ira ari bururi ukukorwo mwega muno in terms of the health coverage na ugu nugo tukuhoya by the way true to it so Dr. Anyuke let's say tondu kwaria mari andu matihanaine number 1 nda tucoke hari golden hour ithari rimwe ria golden hour kuri mundu wi Mandera na ona kuri Mandera kwi mundu tha ici ni titatene uria wakoraga ati tariu Dr. Anyuke mutumia aku ni egukurorera mamu wanyu na babanyu thiko ici rikaria wa mbui turahika mami ario kou we kila mtu apambane na hali yake si ndio that means asheria matire na marori we hakuhi uria ungihita ringi ndari na mundu kumobserve nigetha arore maundu maya ma balance ki kana a notice health worker so murwaru uyu ri ni ashereirwo the 4.5 hours the 16 the golden 1 hour ni ashereirwo and the worst has come to worst how can we salvage kana tuhonokie murwaru wa stroke kana tuhote kumuthaitira agikorwo hitarigi kuma hau no ithie muno kana ikorwo na complications but tumithare tene na stroke ni tuikaga fully recovered wega muno wabui na muthikiriria hey chance I give an example yes
personally with my mom. Oh, nice. Your mother? My mother nĩ agĩte na stroke. Na hĩndĩ ĩyo ndaingĩra gũthondekana ndahũrĩrwo thimũ ndathikĩrĩria ũhoro ũcio rĩ ngĩra mũndũ ndĩna emergency no ĩtĩkĩre tũgũthondeke hĩndĩ ĩngĩ agĩcoka mũrwaru agĩtĩkĩra agĩcokio wodi ngĩteng'erera my mother. We acted within maybe 1 hour. Yeah. Onako nĩ akorirwo ena period ya recovery rĩ hĩndĩ ĩyo endaga that emergency service nĩ acionire. And that makes ũhoro ũcio nĩguo ũtũmaga wone nĩ kũrĩ mũndũ wa recover wega, nĩ kũrĩ mũndũ wa recover atũraga ena weakness ya mwena ũmwe nĩ ũndũ wa time ĩrĩa mũndũ eka atĩa yatikwo mbere ya ku-intervene. Koguo nĩkĩo ndoiga ũhoro wa time. Take care of the good an hour na tuone atĩ those 4.5 hours harĩ mũrwaru wĩna ischemic stroke nĩ ciaka atĩa nĩ ciahota kũrũmĩrĩrwo na tũngĩhota gwĩka ũguo angĩkorwo mũndũ wothe nĩ aramenya ũhoro ũcio. Nĩ kũrĩ andũ magĩaga na stroke na ũkona stroke ĩyo nĩ ĩthiĩte mũrwaru nĩ mũrwaru mũno. I mean ona oka thibitarĩ rĩ rĩngĩ tugaga neurological state kana state yake ya hakiri rĩ kana ena brain damage already. Rĩu ũcio na nĩ harĩ classification tũkĩhũthagĩra na nĩ kũrĩ arĩa wonaga ũyũ no ngĩka atĩa rĩ ndegwĩka atĩa ndekũrikava rĩngĩ ona wa intervene ũkuona ndegwĩka atĩa ndekũrikava na nĩ kũrĩ marikavaga no makarikava mena deficit. Maigua rĩ in simple terms tugaga atĩrĩrĩ tarĩu wagĩa na stroke ĩno ya aneurysm 50% ya arwaru acio matikinyaga thibitarĩ. Arĩa megũkinya rĩ another 50% they may not leave the hospital. Nĩmegwĩka atĩa of those 25% 50% nĩmegũkorwo mena weakness ya mũthemba mũna. Ũkona arĩa marikava fully nĩ a small percentage, maybe 12%, 10%, maybe 10 and 12% makagĩa na complete recovery tondũ nĩmahota gũkinya thibitarĩ at the right time nĩmaheo the right treatment kuma dawa kana surgery na rehabilitation nĩmekwo ĩrĩa yagĩrĩire according to the time. Nĩ ũhũthĩrĩte mathaa macio wega. Naigua rĩu nacio like now if you see my mom she dances. Ũngĩmuona aigua he kaũndũ karainwo kana karario ndaceragĩrwo because you don't get second chances. If you get you make use of your time and for now tutanoima haha rĩ tugire stroke is preventable. Angĩkorwo wĩna high blood pressure na ndũnyuaga ndawa rĩ ũgĩe na stroke rĩ ĩyo nĩ yakwĩrehera. That's a good point. I love nini nyendete ũguo mũndũ ũrakwĩra atĩ gũkũ. I like that. Yes. Ĩyo nĩ yagwĩka atĩa nĩ yakwĩrehera. Angĩkorwo wambui tunyitanaga o weekend tũgathiĩ harĩa Kamakis tũgathiĩ toro tukaingĩra ngari tũgoka wĩra na tũti exerciseaga rĩ ũcoke ũgĩe na stroke rĩ ĩyo nĩ yakwĩrehera. Angĩkorwo no kwĩna mĩaka kuma ta mĩaka 50-60 na kũu ũguo rĩ and you don't walk ona ndwĩrwo jog just walk. If you walk 2 kilometers o mũthenya you reduce chances by 25% cia kũgĩa na stroke. If you walk 4 kilometers you reduce by 50%. If you walk more than that about 75%. Ithe ndona rĩu ũkĩgĩa na stroke imwe rĩ nĩ yacia kwĩrehera. So if you are hypertensive or diabetic
follow mundu arumirire ke watho wa ndagitari nyua ndawa ciaku and exercise niguo niguo angĩkorwo you are overweight reduce weight wĩ mũndũ eke nĩgetha ũka reduce weight angĩkorwo your cholesterol levels are high reduce your cholesterol take medicine and exercise to reduce the cholesterol levels nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa gwĩka atĩa wa kũ reduce the chances Dr. Wanyoike, thank you. Mathaa githi ndurona nimo mathira. Ciuria githi ndukuona riu mundu akihuritie page 10 githi tigukwira miaka 20. Twatara miaka 20 ya shukuru yaku ndagitari. But 14 for the neurosurgeon de no rirathi. He andu manyitoro kaundu. So, tungigukura ku. Tukoragwo Brain Spine and Rehabilitation Hospital twi haria Eastern Bypass. Eastern Bypass exit 11 on Thika Road. And about 700 meters kuma Thika Road. Turi ofaraine kugo ni ukuona kibao gya thibitari. Thank you wanthi umageithie. Thank you muno. Na gushira nturi ukanigetha turore rehabilitation ya stroke. Ni ndona gokimekithia therapy ke we don't mind. Asante sana. Gatho cia mwanya. So neurosurgeon no itutukimugira horo na mwiroreri tutigukugira horo tondu ni itukoragwo haha Monday to Friday. Ugo ni kuga wiki ina thiko mugwanja. Thina ithu nginya muthenya wa Saturday ni tukoragwo kutha igiri cia rucini. Ugo ni kuga no Sunday tutuhurukaga. Every day is a health day tondu ni tukoragwo tugikuheshia gimene na ugima mwega wa mwiri uria tukoraga ni utonga ndungigurika ugigurikaga itonga nyingi cibeca matigire kaburi-ini matigire SUHDU ona gutiri mundu ngitikira gukoma thibitari mangineana mbeca macenjanie no tondu nducenjanagio nikio tukuraga taru ndagitari wanyu kiuga hari ungihota guthie kilomita cigana ona hari ungihota gwika ona ugeka nigetha tukahota guteithania ni amu uyu ndungigurika. Bye bye, God do you well.